Niodo wa kumakania na kuguoyohia kungikinyiriria mundu ni egutua matua ma kugera uria ungigero ona kana gwika mathabu ma uria angimuruta muoyo. Nio haho iria ikoretwo igumeire aikari a Ol-jororok kaunti-ini ya Nyandarua kuona namba ya tufuri ikoretwo ikiongerereka o gwakia gwatuka na gutimenyeke uria ikuũ icio irahanika. Mathina maya maraiguika mokite megie Njuragano kana mbukirira iria ikorete andu aitura riri ritu ni undu ukoretwo ari wa kieha muno. Utakanywereire ndoikare rita no atumia na ciana cia iritu matura-ini ngurani ma gicigo giki matingihota kumagara matekwihuga na kaingi makiumagara mari gikundi kuona nio mehiteirwo muno ni ekinae. Matura-ini ma gwakahe kwa Meja, Gatumbiro, Nyakarianga, Gicaka na Ol-jororok town nikuo ciiko icio cingiheire ikuũ itanyiheire 20 ikihanika ihinda-ini ria mieri 6. Undu wa kumakania ni ati aria othe moragitwo na njira imwe ya unyamu kuona aingi marogotagwo matetwo kundu maringitwo na indo nduhu. Sub county no itu ya Ol-jororok na no hote kuria thirikari tugerie gukabu na to increase security personnel nigetha magege na patrol na to patrol ciarami iguru ona ginyagia cia njira cia gutonya matura-ini. Mere Wanjiru ni muikari itura-ini ria Nyakarianga na mbica ya uria akorire mami wao atetwo munanda-ini ari mutihangie na atari nguo no ng'eni maitho-ini make. Maga uthiu ona ndungiugio ni mami witu ati hindi iyo tiga twamumenyire tondu nituona ni nguo iria aturite ekirite nikio giatumire tumumenye amutemagite kumutemanga na kumunuha kumutemaga. Kuri Grace Murigo ruono taruru kuona ginyagia umuthi ndari amenya uria mwari wa miaka 9 akorirwo mugunda-ini wa mbembe oragitwo na matiganite kiroko agithie cukuru na agicoka kuigua mwari ndakinyire cukuru. Na mwana na mhumaguru tuthogi-ini tututitwo iratu na hari handu akometio akigia na tiri mugongo mutune na ni mwahuranie ni murute maitho ni mwitiri acid na ni mateme mwiri wothe ndari thakame na gathecethwo na kindu kiu ahanaga mahua mwiri wothe magacoka makamucokia nguo mamuteire hakuhi muno na kwao. Undu uria uraguoyohia makiria ni ati ona thengia wa riboti cikuhurwo ceceni-ini ya borithi ekwirwo matire maikio ngono aikari makirigwo kihoto kia mutheni kingiheanwo nu. Kari ta itura riri tukarigwo tugwikara atia itura riri tondu nginya ni twa suspectaga andu aria mekire ngero iyo na gutire mundu uri wanyitwo. Riu ithuĩ no turirie thirikari nene igiturorere tondu no tukiugire ithuĩ tutire na thirikari thiini wa itura riri ritu tondu ni maregire gubuata uhoro ucio wa kana kau gukua na tutiuĩ rucio no ngiuragwo koguo ithuĩ tutire na ugiteri thiini wa itura riri. Aritu ni kihoto kioneke na mundu ucio nigetha tumenye atiriri kiria kiratumathia kiraga atumia akimarutaga nginya nguo. Peris Wanjiku wa miaka 80 muikari itura-ini ria gwakahe atharikirwo ni ekinae akiingira gwake mucii no akihonoka ciarera. Nake Beatrice Muthoni wa ukuru wa miaka 75 aratariria ekinae mejete mugu wa kuingira nyumba-ini yake ya toro na thutha wa kugiana nao akihonoka ciarera no agitigwa akihonia nguraro njuru cia mutwe. Ciondo na beti makimeikia mwena uria riu kuma hau ndacokire kuigua ngitwarwo thibitari ni maguthire mutwe na chuma na ngirigwo. Kamanda wa borithi gicigo-ini kia Ol-jororok agikira mukonde ni gukoretwo na njuragano nyingi gicigo-ini giki augite uthuthuria no urathie na mbere na mari na mwihoko ni mekuhithukia aria mageraga ngero icio. Kuna kesi zingine ziko kotini, kuna kesi zingine ambaye tumefungua inquest file, kuna kesi zingine ambayo tumerefer kwa homicide
na kuna kesi zingine ambaye tumepeana kwa ODPP ila tupatiane direction ya kesi vile itaenda. Uhoro wanakinya hau mũmbunge wa Ol-jororok Michael Muchira na mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Nyandarua Faith Gitau nĩ morĩtie rũhonge rwa ũthuthuria rũingĩrĩre ũhoro-inĩ ũyũ na arĩa makuruhanĩtio maikio Kenya. Koguo nĩ tũrenda kũmenya na Aikari a Njuragano nĩ marenda kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ twarĩtwo igoti-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũnyitĩtwo na family icio igatigwo na thĩna mũingĩ mũno. Kwĩragwo ũngĩigua igikaya nĩ nũme na nĩkĩo aikari a Ol-jororok marahoya ũgitĩri makiuga marĩ na hahũ kuona ona matingĩgĩa na thayũ rĩrĩa ageria ngero icio marĩ o andũ-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringi wa Ngure.